Good. Thank you muno gethi na mbere na kwirorera Inooro TV. Thank you Njoroge wa Githinji na Benson Munana wa Fari Homes ni mwatiriha umemereke ucio murihire riu mwiroreri haria hothe uri oringi geithia na karibu sana twari uhoro wa mai gutwikaga ni muoyo tukari uhoro wa mai na utheru ndeto ici kama waka ngethe ndangihota guciaria cithera wega mwiroreri utekuria ciuria ona kana kuheana maoni maku kwetukira namba itu ya SMS 2248 na mundu ina yakama ruta Boniface Gekadi wa gatheti ya The Standard kuria Muranga no mihuthira kuria kiuria ningi ndeto ici kama ndangiciria atari no rio tongoragia uhoro wa mai thini wa bururi wa Kenya na nikio ndina gikeno studio giamukira chairman wa Athi Water Works Development Agency muthuri ogwetwa Charles Karodo tuna kithini wa studio nigetha twarie uhoro wa mai na uhoro wa utheru na origi jokere ati niwe chairman wa kambuni egwetwa Athi Water Works Development Agency. Muthuri ti Charles Karodo murata wa Njoroge wa Githinji. Good morning na karibu sana Inooro TV. Good morning to you. Na thank you muno. Ni ndakena ni tondu wa kamweke gaka. Gago gikorwo ndi thiini wa gikoro giki. Asante sana bwana Kamau. Karibu sana. Ndaugo gwe tondu Njoroge wa Githinji akiuma ri atiga njira Charles Karodo CK. Ni murata wakwa. Niguo. Niguo iga. We ni amwe aria mahetwo rutha kunjita CK. Tondu riu kuri andu mabacagia ritwa riakwa iguo kuigwa rigwitwo Karodo tondu matiri uyu muno iguo kuigwa ringi mundu ni anjita Karodo riu ndwi Karodo ni ga maundu mangi matakiri niguo tire twari ri andu mananagia CK no ni murata wakwa na ndigikenaga muno niguo tareke tumenye CK tumenye Charles Karodo no kwao niko yani maundu maria we ugenda mwiroreri witu amenye magukonie. Thank you muno. Charles Karodo ni njamba ĩno mũkona ikarĩte haha na kwa ihinda rĩrĩ na kwa ũhoti wa Ngai na gũkĩheo mahinya na wĩra nĩ president wa bũrũri wa Kenya ngoretwo ndĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya maĩ ĩtagwo Athi Water Works Development Agency nyumĩte kaunti ya Murang'a metumi ndigi magũrũ na makiria ngakiuma constituency ĩtagwo Kiharu kuria kwa njamba twendete muno gwitwo Ndindi Nyoro na itanoka guku kwa Athi ni wega njuge the last 5 years actually by the way gipindi kiria kingi gia siasa ndirakoretwo ngiruta wira Kiharu ndita pia wa mheshimiwa Ndindi Nyoro nice tumenia nake othe we ngiuma campus miaka yakwa tumeigi oro menini wao ngimecokanĩria ndirecia no igure gathota karia kanini nimekuhe no ngiyaga ngindeithia na koguo nyumĩte mwena ũcio wa Kiharu ngaciarĩrwo handũ hetagwo Kirogo nĩ wodi ya Wangu karererwo township na tugagicoka tugagithi tugasetu kundu gitagwo Roko Twendi kambirwo na haria Marewa koguo general yo ni region yakwa kuria ukiumete ni wega uguo Kiharu ni kumaga riri njamba cia bururi na andu abata Kiharu kwi history yo ngwiciria kiu ni kirathimo mwathani atutigeire tondu o handu ndui he kiria he cash crop yaku riu ono wi Murang'a thiete mwena wa Gatanga no igua ku rwimbo no rukiumaga wega makiria ni kwa Ngogoyo iko ni kwa Ngogoyo nona ngo Kiharu agiokoga gikora Ngai no agituheire kirathimo kiu gio tongoria mwega na njamba cingihota kurugama na bururi na ni undu tukenagira. Asante na karibu sana ni wega ni gukumenya Charles Karodo chair wa Athi Water Works and Development Agency. Mundu no ayuria tiriri Athi Water iruta wira uriku ni maira mariko maya kama uragwa Water Works na hinya wayo ni kunako ta geria gututariria hau munene. Thank you muno. Athi Water ni mwe ya honge cia thirikari iria indiraga na maundu ma mai kenda iria ci thiini wa bururi uyu witu wa Kenya na tukoragwo tugayanitio na icigo ngurani na toria mwiroreri ngimenya ni ati maundu ma mai ni maundu matwikire devolved no na makorwo devolved it's not 100% kuri ona functions iria ikoragwo itigarite thiini wa national government tondu kigena gia thirikari ni ukio ikoragwo kigaitwo hena percentage iria rathie kuria kuri county na he percentage iria ratigwo na thirikari nene koguo hari icio kenda iria tukoragwo nacio thiini wa bururi wa Kenya Athi Water
nĩ imwe yacio na ithuĩ tũrũgamĩrĩire makĩria the metropolitan area na county citũ iria tũrũgamĩrĩire ya mbere nĩ county ya Nairobi na ithuĩ twĩna capital city, twĩna county ya Murang'a na twĩna county ya Kiambu. No gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ũigue ndagweta the larger metropolitan area nĩ tondũ nĩ ũgũkora tũgĩtungata Murang'a, Kiambu na Nairobi nĩ kuga icigo nyingĩ cia Machakos na kũndũ ta Kajiado, no ithuĩ twĩkoraga by extension tũkĩheana maĩ kuo na matungata marĩa mangĩ. Na to ũguo nĩ tondũ wa gũkorwo tũrĩ among agency iria cikĩrũgamĩte wega harĩ icio kenda ciho, nĩ ũgũkora rĩmwe thirikari kana ona our partners, the donors and what have you, magĩ-prefer kũruta wĩra rĩmwe nathi even in other regions. Koguo rĩmwe nĩ njiguaga mũndũ anjĩra nyumĩte Mombatha ndona gĩbaũ kĩa athi handũ, nyumĩte Kitui kana Kajiado ndakora gĩbaũ kĩa athi, ngakĩmera nĩ tondũ rĩmwe nĩ ũgũkora tũkĩheo wĩra ona kũndũ kũngĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũkorwo tũkĩrũgamĩrĩra kana tũgĩtwarithia motungata mau na mbere. So that is Athi Water. Na rĩmwe nĩ tũkoragwo tũkĩhĩngĩcithanio na WSPs kana ira twĩtaga water service providers. One nĩngwenda kũmenya na nĩ tofauti nĩ kĩ? Ta rĩu Nairobi nĩ kũrĩ Nairobi Water and Sewerage, Kiambu nĩ kũrĩ na Murang'a nĩ ithatũ. So nĩ kũrĩ WSPs. Icio nĩ kambuni iria ikoragwo igĩkinyĩria maĩ aikari, iria icugurikaga na ũtambia wa maĩ na kũrĩhia maũndũ mau ma maĩ at the grassroots level gũkinya mĩciĩ-inĩ. No waigua rĩtwa rĩrĩa ritũ tũretwo Athi Waterworks Development Agency, atĩ wĩra witũ nĩ gũthondeka infrastructure cia maĩ. Rĩu twathiĩ kũndũ ta damu ĩno tũrathondekaga ya Karemeno, Gatundu Water no maremwo nĩ gũkorwo na ũhoti kana kĩwango gĩa gũthondeka damu ta Karemeno. So ithuĩ tũ-developaga damu ĩyo, twa-develop damu ĩyo, rĩu tũkacoka tũkamahe maĩ marĩa magũcoka matambĩria andũ. Koguo niĩ ndirĩ involved na gũkinyĩria andũ maĩ mũciĩ, ndĩ involved na gũkinyĩria kambuni cia maĩ maingĩ. Na niĩ harĩa hetwo rũtha rwa kwendia maĩ nĩ nyendie kuma Karemeno, nyenderie okorwo nĩ Gatanga Water, nayo Gatanga Water ĩke atĩa? Ĩrehe mũciĩ. Ndehere Nairobi Water maĩ, nao Nairobi Water marehe mũciĩ. No rĩu kũrĩa Nairobi Water makũruta maĩ, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ithuĩ tũcugurikaga naguo. Rĩu wĩra ũcio nĩguo inyuĩ mũrutaga rĩu wĩta chair na board yaku. Yes. Good. Nĩ weka wega Chair Charles Karondo nĩ kũgweta Karemeno. Ndeto cia Karemeno ikinyĩte ha? Karemeno tu rather? Yes. Ndeto cia Karemeno nĩ njega nĩ tondũ it is among one of the very projects iria tũkoretwo tũkĩganĩra mũno. Tondũ in the strategic plan ĩrĩa ĩra expire 2013 to 2017 in bridging the gap, tondũ nĩ tũroraga maĩ marĩa marabatarania Nairobi na icigo icio twarĩrĩria rĩ maigana atĩa kana nĩ kĩwango kĩrĩkũ, na maĩ marĩa marahota gũkinya kuo rĩ maigana atĩa. So nĩ tũrakoretwo na gap nene mũno ya kĩndũ lita mirioni 334 million cia maĩ iria tũrabatara per day gũ supply Nairobi na regions na the three counties iria ndagweta, na kũhota ku bridge gap ĩyo nĩkĩo twagĩire na mũbango ũcio wa ku-implement projects iria igũteithia ku bridge gap ĩyo, na ĩmwe yacio nĩyo Karemeno. Karemeno nĩ ĩrokaga kuongerera kĩndũ 73 million liters per day maĩ marĩa marasavu Kiambu na magasavu Nairobi. Na project ĩyo rĩu nĩ ĩrĩkĩte na maĩ mau magakorwo magĩkinyĩra andũ na tugakorwo nĩ tũtambĩtie maĩ mau kũndũ gwĩtwo Kiambu na kũndũ gwĩtwo Nairobi. Haya, good. No harĩ kĩũria kĩngĩ nyona gĩgĩũka hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ gũkũ kwa Inooro TV, Chairman Charles Karondo, na nĩ kĩũria kĩgiĩ rĩrĩ compensation ya kũrĩa mũraka damu. Ũgũcokia uge atĩ tondũ Kiambu amwe nĩ makayaga. Ũndũ ũmwe ingĩenda kuga Kamau nĩ atĩ na nĩ wega tondũ andũ no marakĩrorera siasa ũrĩa irathiĩ. Na ndagweta siasa nĩkĩ? Nĩ tondũ wĩra ũrĩa hetwo thĩinĩ wa gũtongoria athirĩ
mwena wa board tondu tukoragwo na board na ni tukoragwo na management ni ati ithuĩ tukoragwo tukirora maundu ma governance maundu mo ramati mwega wa indo na tugacoka tugakorwo tukigeria kurora institution in terms ya balance siasa na kuhakikisha interest cia andu ni irahota gukorwo igikinyirwo ndambĩrĩria na horo cio wa siasa ni tondu rimwe andu ni marehaga siasa nyingi maundu-ini mega na muno ta bururi uyu witu ni tumenyerete gwika siasa cia maheni na cia exaggeration ati kaundu mundu akanyita tondu andu ni maracindana no gukorwo wa mbere gukauga magakauga ona njira iria itario nake ungi akona nigetha ndagacindwo ni uria ukugite kauga ngiri nake akongerera cumbi ungithie thiini wa damu witagwo Karimino Karimino in total ni twakwaire makiria ma eka 600 haria damu ya Karimino iri no horo wa ma ni ati kuma kuri makiria ma eka icio 600 no kindu ikata 10 ita compensate no na icio eka 10 itarikitio horo wa compensation ti thirikari itekite compensation ni tondu maundu ma migunda Kamau ni uwi tondu na ithuĩ tathi tutindiraga na compensation directly no nginya turi involve National Land Commission na mitaratara yo yagĩrĩire ni ukoraga andu mena maundu mao personal ma kimuci maundu ma succession aria angĩ haro ciao matiraiguana maundu gutari undu thirikari ingĩka tondu Kamau mũngĩkorwo mwena mũgũnda mwena brother yaku mũrĩ eri tuke ithuĩ twike process ya acquisition na thirikari process mbeca no cime no twathi kuriha bwage kuiguana thirikari igutura na mbeca icio hau nginya rĩrĩa inyu mukaiguana so one of the issues twinayo neyo number 2 that is on the area damu ĩikarĩire area ina maĩ ndaika ino turaria no kuma hau tukiuga damu haria kinyite ri damu ego haria yakinya ruthingo-ini rwaguo ri ni tubataraga kuongerera kindu gitako buffer zone nigetha ukorwo haria maguru-ini ma damu ndihutitie mugunda wa mundu hena ka distance kanini na riu hau niho twendaga kuongerera kindu ta mita 5 niguo tuhote kuiriga area iyo riu thina wa mbere ugakorwo tondu he mundu turenda kuhutia mita 5 cia mugunda wake we arauga ndarenda tuhutie mita 5 we arenda tuwe mita 100 kana tuwe mugunda ucio wake nigetha athiage bange na riu ndui process iyo ikirioro process igi na irabatara mbeca nyingi makiria na no kuragikoretwo bururi no gikoretwo na thina wa bia koguo andu aria tuta compensated ni andu aria me area no tureta buffer zone aria migunda yao ihutitie damu nyarire cia demu no uhoro wa mani atiriri gutire mundu no mwe wacio urutitwo gwake no ari othe twathamirie gutire mundu athamirio gutire mundu tareheirwo mbeca ciake inu urugamagirira project ta ici mbeca cia miako teno ya demu ciumaga ku damu miako teno ya damu ni miako minene muno na ni miako ibataraga mbeca nyingi muno na most of these dams twakite na partnership na development partners development partners ni andu aria matukombithagia andu ta French Development Bank African Development Bank andu ta acio aria tukoragwo tugipartner nao nio makoragwo magituhe mbeca icio cia kuhota kuruta mawira mau koguo mawira mau maingi mafinanceagwo na njira ya ngombo no nao matituheaga mbeca ciothe no nginya thirikari ikanyita itemi koguo koraga financing ni agreements ni ikoragwo ati thirikari ni kuruta ringi gicunje kia 20 nao partners aria maroka on board magatuhe ringi gicunje kia 80 na nikio undu mwe tugukorwo tukiriria haha ni uhoro tureka wa bulk quota wa kugeria gucokaniriria mbeca ici nigetha mathire maya manoyo na moyagwo na mari oyo ri tuhakikishe tutiroya mathire tutarahota kuriha haya good watwira tiriri chairman Charles Karodo ati nyu mwita Athi Water Works Development Agency wira wanyu ni gutura demu na kunegera kambuni iri ikurehe mai mucie hihi nyu mwendagiria mai atia nigetha nao matwenderie na ni mai mwendagia kana ni utungata ucio tondu taru nurona kumwe andu magikaya biro ya mai iguru ni yongererekire muno tigo turarihaga hau athiaga atia o torenda gwetari yes please wira witu mandate tuhetwo ya mbere ni ya ku develop infrastructure na to damu order intakes
njĩra ciothe iria cingĩhota kũrehe maĩ. Na twandĩkia kũ develop hau gabere mũbango wakoragwo atĩ twa develop infrastructure tũkameneana kũrĩ water company ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Nĩguo. Koguo magatikorwo nĩo maramanage facility ĩyo kana infrastructure ya gĩthirikari na makendia maĩ. No tũgĩcoka tũkĩgĩa na mũbango wĩtagwo bulk water. Bulk water nĩ kuga twa develop infrastructure nĩ tũhetwo hinya wa gũkorwo tũkĩendia maĩ mau. No ti kwenderia consumer, nĩ kwenderia kambuni cia maĩ. Na ta rĩu nĩ tũhetwo licensing ya corporate bulk water ya Karimino, damu ya Karimino, na nĩ tũhetwo license ya corporate one of our major infrastructure retwo Northern Connector, ĩrĩa ratwara maĩ Thika Dam kana Ndaka-inĩ, na nĩ tũhetwo license ya corporate maĩ ya kwendia bulk water kũrĩa Maragwa Bulk project president ĩrĩgakorwo mũthenya ũngĩ. Na ithuĩ twĩthondekagĩra bei, nĩ tũrĩ regulator wĩtagwo WASREB. Kambuni ya maĩ ndĩngĩongerera bei ya maĩ ĩtambĩte gũthiĩ kwa WASREB. No na ithuĩ tũtingĩtuĩra, na tondũ wĩra wa regulator nĩ kũgitĩra consumer, nĩ kuhakikisha atĩ kĩrĩa tũrarĩhia nĩ kĩrĩa tũtangĩhota cooperate tũtarĩ, nĩguo agitĩre mũndũ ũrĩa ũrarĩha. So ta rĩu bulk water ya Karimino and Northern Connector tũhetwo bulk rate ya ciringi 38. Ciringi 38 nĩ kuga tũkĩenderia Nairobi Water maĩ ithuĩ tũrĩmendagĩria na ciringi 38 per liter. Na ithuĩ iratũteithia nĩgetha nĩ cost ĩrĩa ĩkĩrĩtwo o ya gũteithĩrĩria kũdeal na tũmaũndũ twa treatment na operation expenses iria ci hau. Tũtagũkorwo na kũhota kũrĩha marũni. Koguo tũtiĩkaga ũguo tũkĩgeria kũtengerania na kũgenerate revenue. Twĩkaga ũguo tũkĩgeria kũ-manage, tũrĩhe marũni na tũkĩdeal na operational issues. Haya, good. Northern Connector ũyũ wagweta chairman, ũhoro wake ũkinyĩte ha? Northern Connector nyambe ngene mũno ngĩaria ũhoro wayo, nĩ tondũ nĩ ũhoro tũrĩkĩtie rĩu. Kiumia ta igĩrĩ thiru, ona nĩ tũrarĩ na minister wa France na ambassador wa France na ona CS witũ wa maĩ kũndũ gũgwĩtwo Kĩgoro treatment plant ĩrĩa ĩrĩ part ya Northern Connector. Tũgĩthiĩ gũ-commission Kĩgoro treatment plant. Kĩgoro treatment plant nĩ part ya mũradi ũcio wĩtagwo Northern Connector, tondũ Northern Connector ĩra involve Tano. Nĩ mũhunguru wenjiru. Mũhunguru ũcio mwena wa Murang'a, mũhunguru wa kilomita 11.8 na nĩ wa 3 meters kũraiha. Koguo nĩ handũ ũngĩgera magũrũ kana ona ũgere na ngari kũu thĩinĩ. Ũkagĩra maĩ kuma njũĩ ithatũ Murang'a, rũĩ rwa Gĩkigĩ, Iratĩ na Maragwa. Na nyambe therie ndinanyita rwa kerĩ hanini tu, Gĩkigĩ, Iratĩ na Maragwa. Aya ndaigua he nyĩmbo njigua ikĩina Iratĩ. Wambe therie tondũ Kamau siasa o ũrĩa ngũgwetete nĩ ngenaga mũno, nĩ tondũ nĩ ndarĩ na bata mũno gũka Thiota, na ndarĩ na bata tondũ he hĩndĩ twarĩ na siasa Murang'a, na ona nĩ ndarĩ mwena wa siasa, especially ũhoro wĩgiĩ Northern Connector. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũkĩte tũkerwo hena mũhunguru ũrakwo na ona ũgĩtwo tunnel of death. Gwĩtuĩka Murang'a gũkũma, ũgĩtuĩka tondũ Murang'a andũ mahandĩte macani kũroka gũkenjwo mũhunguru na gũkũ rungu, rĩu ũrĩgucagia kuma rungu, rĩu mũgago ũhurũkĩte ũguo one macani maku nĩ mambia gwĩka atĩa, gũboboka na kũũma. No ti ũhoro wa ma, no siasa ciarĩ ho, tondũ Murang'a gũtigũtuĩka Jangwani, gũtirĩ ũndũ ta ũcio, tondũ ũhoro wa ma nĩ atĩ ona arĩa hĩndĩ ĩyo maugaga mamĩtaga tunnel of death, ũmũthĩ no rĩngĩ ũgũkora makĩrũgama makauga na nĩ tũkenete mũno, nĩ tondũ nĩ tũrarĩkirie mũradi wa bata mũno gũkorwo ũkĩrehere andũ maĩ,
no na nikuigwa makiuga wira o nithu twambiriirie makion tondu niguo remwe siasa ikoragwo and it's very sad nitukoragwo na kindu gitagwo politics of convenience ati andu maugaga uria marenda riria gwikarite na ndauga uguo ni tondu ona ni ndi amwe are mahingicitwo ihinda-ini riu tondu ndiari no menyo na ni ndaiguaga andu a Murang'a ni turahinyiririo na ni nderaga president twarikia siasa ngimwa nie no nyende gutungata na no nyende gutungata uhoro-ini wa mai tondu no nyende mathina maya andu itwe mena mo ma mai Murang'a tuhote kumasolve riu undu wa mbere ni ati muhunguru ucio ndukoragwo ukiruta mai kuma na rungu muhunguru ucio ukoragwo ukigira mai njui-ini icio ndakwira. Number 2 kige irate na maragwa. Yes. Number 2 ndukoragwo ugithie kugira mai the normal flow ira twitaga normal flow ati mai maria tariu gutaraura mai maria makoragwo maratherera rũĩ-inĩ magutherera no maratherera tukoragwo tukiungania kindu gitagwo flood water kiguo tene kuria gicagi-ini tondu ringi kianda-ini andu ni mahandaga mboga na kiri ni mwathiaga mukaiga handu ringi ukenja karima kanini ugeterera riria mai maingiha makaiyura hau nigetha uhuthire mo uguitiriria mboga tondu ungikihingiriria mothe kianda ni gukurehe thina riu riria kwaura tondu andu ni moragia mai maya mothe makoragwo mageitika riria kuraura ri na mathiaga njũĩ-inĩ magacoka magathii iria-inĩ matanathii iria-inĩ nimo tukoragwo tuki-intercept tugoka tukamatwara demu-inĩ storage facility nigetha riu kuma demu-inĩ yo na mathondeketwo ndu njũĩ icio ithatu ugukora cirongania iwango different kuringana na kiwango kia rũĩ rũu ati kwi hindi kũngĩniara muno no ukore njũĩ icio ithatu no rũĩ rumwe ruratuhe mai kana no njũĩ igĩrĩ iratuhe mai na ona kũngĩniara makiria tutigĩkorwo tukiungania kindu tondu tutirenda ku affect downstream flow ya mai mau koguo tuma hau muhunguru-ini ucio wa 11.8 kilometers mai mau magatwarwo demu-inĩ ya Ndaka-inĩ kuma Ndaka-inĩ hena kilomita 5 cia raw water ni mai maria matari treated makauma hau demu-inĩ yo magathie Kigoro treatment plant imwe na Wagatanga na niyo ndakwira tura commissionaga kuma hau mai mau magatwarwo riu kuma Kigoro me treated magathi kilomita 50 nginya haha Gigiri na riu kuma Gigiri tuka boost magathi mwena wa Gabete no matanathie kuu ni twambite tukahe andu a Murang'a cubic ta 10,000 that's around 10 million liters per day tondu that entire infrastructure ya Northern Connector ira generate 140 million liters per day 140 million liters per day no cigwike ci nyingi no hukumenya ti nyingi tondu riri requirement ira twinayo area no itu per day ni milioni 860 per day 860 per day no hau mbere-ini tutanagia Karimino na tutanagia na Northern Connector turahotaga tu ku generate slightly above 500 kindu 530 milioni 530 per day umuthi uyu koguo gakora turari na gap no riu tuongereire Northern Connector na Karimino umuthi uyu ni turahota gukinyia kindu lita milioni 700 ma kindu per day so we are only having a current shortfall just slightly above 100 million per day but it's a moving target tondu riu umuthi hatukiri hau no rucio andu no marathi andu magakora undu magiakaga makiongererekaga na magikaga maundu maria mangi so that is the Northern Connector na mai mau lita milioni 140 mothe matiroka Nairobi maria marakinya na Gigiri ni kindu lita milioni 110 ici ingi twina maria ndakwira marathi Gatanga tondu hau gabere-ini Ndaka-inĩ koretwo hau miaka makiria ma 30 na andu a Gatanga matuire manegenaga ni tondu matuire na damu matinyuaga mai no cio ni wira umwe uria twarikanire na president ngimwira uyu niguo wira umwe uria tungienda gusolve na ngijira no ko ndigiko ngisolve thina ucio na ni hari kihoto tondu aria makihea justification ri makiuga mai ma Ndaka-inĩ niguo maume Ndaka-inĩ moke na Nairobi ri magwaga hena muhunguru 70 meters below koguo mai maingira 70 meters na thi ni kuga matiga region ino giothe ina iguru na mai matingicoka na thutha na gravity so that has been the reasoning
no riu nikio tugaga ni wega gugikorwo na andu ethi tondu mwiciririo wa andu ethi no ngurani na andu aria akuru. Asante. Thank you muno Charles Karodo, Chair at the Waterworks Development Agency. Twabe twikirie mwiroreri wa thihara ihu ne turacokereria turaria uhoro wa utambia wa mai au ndumwe na utheru. Twashoka mwiroreri na thini wa studio twina chairman wa the Waterworks Development Agency Charles Karodo tukeli uhoro wa utabia wa maina na wakigwa Charles Karodo kwao ni kuria Kiharu county ya Murang'a na no mundu mwithi andu ethi thiko ici mema wira-ini maya manene ni tondu wa rucio rwa bururi no cio githiti uhoro mwega chairman Charles Karodo. Ucio ni uhoro mwega muno tondu toguo ndakwira wa mbere ni njokagia ngatho muno gwe president witu na thirikari yake tondu gitita riu giki kia bodi chairman wa bodi kiratuire gikite kia andu aria magikangitie miaka na hau ngimaruga masiasa-ini magakorwo matire successful. Currently I am actually the youngest chair thiini wa bururi uyu na ningenete ni tondu ni tukihotete kuonania miaka ndaingigiriria mundu ahote kuruta wira nguri ri na ni wega ukorwo na congratulations nondu wa nginya ngerenwa uhotanite. Hihi we na bodi yaku ni makinya mariku muoete maguseva besha thini wa kambuni ino ya Athiwo tegithiti ya muingi ni ndaigure kwerwo ati kambuni cia muingi parastatos ikorwo cigeka austerity kuhonokia besha hihi ni tamariku mwikaga na bodi yaku? Wa mbere no njuge ni twirutaniirie muno ni tondu twaingirora uguo president ni atwitire turi othe bodi ciothe Kenya CEOs na chairpersons na gitwariria very passionate na kiuga no nginya tuteithie institutions cia muingi cihote kwirugamia tondu it does not make sense rimwe riria a monopoly mundu nginya gutari mundu mahacindana nake kiria araheana agakorwo no aramikia hathara na ndimekaga sense ukorwo wina biashara umeheaga mbeca igathie igathondeka hathara ukamihe igathondeka hathara ukamiongerera miaka 20 miaka 10 muthiaga ro uguo riu nayo ngikora kama u ukonoga ga biashara gaku gatari ha kindu na no ukiraga mbeca nayo twakorwo tungiona mundu uyu ni ugukahinga so agitwira na ni ronire some of them are actually being merged na igi scrapo agikorwo itira meet purpose. Tukiingira athi kindu mwaka umwe na kindu thirite athirare among institutions iria cirekiritwo haria redini ni kuga ni among institution imwe iria tweka mathabu twahinga mathabu maitu turahingaga twi mwena wa negative na ni turakoragwo twi negative in terms of billions towards 2 billion in terms of negative no dina gikeno ngiuga ati tukiingira mwaka uyu riu turi uyu wa githirikari tukihinga mwaka uyu ni tugukorwo twi among institutions iria igukorwo no hoti wa kwigeneratira mbeca ati mbeca iria tukoretwo tukitegemera kuma gwe thirikari tutigukorwo tukitegemera exchequer iria twitaga recurrent in fact inyu ni exchequer muriheaga mbeca riu ithuona ni kuhe turiheaga mbeca thirikari mukwata kwirugamia. Yes number 2 tutirakoretwo tukihota kuriha maroni maitu koguo ni twaire roni tugiaka damu na kana exit gakoragwo ho rimwe na no wega tukiugio uguo tondu roni taru riria rohonge cia thirikari cio yari ndikoragwo isekiwetwo ni treasury koguo na mwaga kuriha mutirita ho tondu treasury ni igwika atia no ithuĩ ni tugeretie muno kuhakikisha ati maroni maria twaete ku develop infrastructure ta icio ndagweta haha ni tukuhota gukorwo tukiriha nigetha ona tukiwa ndurenda ku develop an additional infrastructure ni turamenya thiri uria twari naguo kana liability iria twari nayo hara ni turahota gukorwo tukiriswa so undu umwe twikite maundu maria mothe president ya prescribe ni tukoretwo turugamite namo hau gabere thirikari ni rari na a lot of luxury ni urakoraga nginya senior management ni mararehagirwo nginya gofu ni thirikari mbeca cia muingi no riu membership ya mundu ni arihire riu maundu ta mau gutiri niguo tu riu ni hinya cemania na mundu ona wena t-shirt yandikitwo wathi handu tondu tene riu turarutaga makofia kalenda ki
indo imwe ona gutari bata munene ugakoraga indo ni mwahinga mwaka cereal store, but now we have cut down on all those things. Number 3 is the issue I have mentioned there, bulk water. Ati mbere-inĩ tũradevelopaga infrastructure tukameneana tutagubuata ũrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Na nĩ wega ngwete handũ hau Kamau tondũ tagweta tondũ warĩkia kũgweta kĩũria ndĩrenda gũkũria kĩgiĩ bulk water. Nĩ wega ngwete kaũndũ kau ka bulk water nĩ tondũ mbere-inĩ tũrarĩ na formula itagwĩciria na ĩratũteithagia ta bũrũri. Ĩrĩkũ? Tũrarĩ na formula ya rĩrĩ, we ũgathiĩ rũĩ na ndoo ũgataha maĩ mau wataha ũgoka ũkamenya no kwenderia ũkamendia ũgacoka ũgoka ũgatwĩra niĩ kuma rũĩ gũkinya harĩa ngwendagĩria rĩ nuthu ya ndoo nĩ ĩitĩkire, koguo ndekora na nuthu nayo nuthu ĩno ndendia rĩ andũ nuthu ya arĩa ndenderia matinandeha, koguo ndatigwo na kuota na kuota ĩno rĩ ndarora expenses ciakwa rĩ ona ndinahota kumita expenses, koguo na ndĩrenda mũnjikĩrĩrie kĩndũ ta thirikari nigetha hote gũsolve mathĩna. Ndago ũguo nĩ tondũ tarĩu twa developire damu ta Ndaka-inĩ ĩgĩkorwo under management ya Nairobi Water, which is in Nairobi County, na which is against the act tondũ ideally damu ĩ Nairobi ĩ Murang'a nayo nĩ county ngũrani na ĩragerera Kiambu county ngũrani ndĩngĩmanĩnjwo nĩ andũ me Nairobi, which is a different county. Rĩu Nairobi nĩo maraigĩragĩra maĩ Ndaka-inĩ magetritĩra makenderia makauga nĩa marĩha nĩa matanarĩha na kĩrĩa mongania makahũthĩra gĩgathira. Koguo tũgoka tũkerwo non-revenue water kana maĩ marĩa morĩte tũtangĩhota ku account nĩ 50%. No rĩu rĩ bulk water ĩrauga atĩrĩrĩ maĩ mau tũratwara harĩa Ndaka-inĩ lita milioni 140 tũrera Nairobi Water, excuse, maĩ maya tũkũmũtwarĩra nginya harĩa Gigiri Nairobi tũkũmũrehere kwanyu, no na inyuĩ ũkĩgĩra ũtanaruta haha ũgatiga ciringi 38. Koguo ndakwenderia ndoo yaku ĩmwe wathiĩ wate nuthu ya ndoo mbere-inĩ ndoo wate nuthu ya ndoo ĩno ũrakoragwo gũtirĩ kĩndũ wagĩte tondũ nowe rĩu kĩrĩa gĩothe wate ũkamenya nĩ hathara kũrĩ ũ kũrĩ we, koguo nĩ kũ-improve. Yes. Does it mean bona chairman atĩ rĩu consumer mũhũthĩri we wa maĩ mũnyi wa maĩ gwake mũciĩ nĩwe kũgwĩrwo nĩ mũrigo? Ndĩramaanisha mu consumer nĩwe kũgwĩrwo nĩ mũrigo tondũ korwo nĩ wa noti ũrĩa tweka rĩ nĩ atĩ maĩ maya nĩ maratritagwo na nĩ maratransportagwo kuma nĩ maramuvagwo kuma Murang'a rĩngĩ gũka nginya Nairobi. Kĩrĩa tweka functions icio rĩ nocio tweheria kuma kũrĩ county kana water provider twacirehe mwena witũ. Okay. So it's the same thing. No kũrĩa twauga we wĩra waku rĩu ũrĩa ambagia haha na mũrĩrĩhagwo nĩ county ĩyo maĩ mathiĩ. Yes. Okay. Koguo o cost iria marahũthagĩra no cio tũrahũthĩra no kũrĩa rĩu wĩra ũcio wagayanio. Okay. Atĩ ithuĩ rĩu tũramahe maĩ treated makendia maĩ mau me treated. Koguo gũtirĩ extra cost ĩrongererwo. Okay. Yes. Andũ arĩa menjagĩra mabwahol kwa mĩciĩ kwa mĩgũnda-inĩ acio mũndiraga na watĩa? Nĩ kũrĩ thĩinĩ wa ministry ya maĩ kũrĩ honge ngũrani na nĩ gũkĩrĩ honge iria ũguo ndakwĩra nĩ tũrĩ regulators, also nĩ tũrĩ andũ arĩa other parastatals iria ikoragwo ikĩdeal na maũndũ ma water sources and such kind of issues. Na koguo ithuĩ ta Athi Water generally tũtikoragwo tũkĩdeal na andũ arĩa mareka private development ya boreholes tondũ nĩ makĩrĩ na water resources mena wasere bena regulators arĩa magĩkoragwo makĩregulate maũndũ mau. Okay. Mheshimiwa Grace City wa kũrĩa Kanyanya-inĩ kange maranjĩra ngũgeithia na ngũcokeria ngatho chairman tondũ Kanyanya-inĩ ward nĩ maracokia ngatho aikaria kũrĩa Icice nĩ ũndũ wa modern intakes iria mekĩrĩirwo nĩ Athi Water. Nĩ njĩrĩga gũthiĩ handũ na hau twathiĩte macakaya ma mũrata witũ wĩtagwo Karoga nĩ chief officer kũrĩa Murang'a atigĩtwo nĩ cũcũ wao ũrĩa wamũrerete na twĩ hau tũgĩthiĩ tũgĩkora we have community projects
kuria matura manyitanite especially matura maria makuhiriirie metitu ni mahota kunyitana na magathi magethondekera ka intake karahota kumarehera mai no riu imo gukora ni nyamu cia developetwo miaka mingi muno mithiru na riria twari ku andu ni makrequestire mweshimua wa Grace City tondu akiuga arenda gucitua Kanyanya-ini City nguigaga riu agikimake mwira gutikire City egikorwo na ka intake gathondeketwo miaka mingi muno mithiru na agigiuka request tu marorere horo ucio na ni turagekorirwo tukimateithia wira ucio ni urambiriirie na njuge kama is also part of what we are trying to do in all our regions andu aria makoretwo na those community projects ni turageria kuma support kuma expand their intakes na tondu mai mamwe mau makoragwo makihuthirwo na matari treated tote kuma connect to the grid niguo makorwo makihuthira mai treated mai safe haya warumbe kuma Bili Kiharo arajira ngogeithie ira Karondo chairman netukanetwo ni utongoria wake ithuĩ ta andu ethi njitagwo warumbe kuma Bili Kiharo andu ethi mara appreciate majenzi hena ndu marona wena guo chairman niguo na gacokia ngatho muno yes rĩrĩa ndahirwo wĩra ũyũ Kamau nĩ ndaiguire wĩ mũrigo mũritũ na warĩ mũrigo mũritũ nĩ tondũ toguo ndakwĩra hau gabere-inĩ gũtirarĩ na chairman ya bodi anini kana young people rĩu nĩ ndamenyaga ingĩgwa ndagũithia ndothe nĩ gũkĩrwo na githĩ tũtimwĩraga andũ othe matingĩruta wĩra ta ũyũ rĩu ũngĩgwa wagũithia rika rĩu rĩothe no nda succeed na ndĩrona tũthiĩte ũru rĩu gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ mũndũ ũkera mũndũ mwĩthĩ atĩ we ndũngĩtuĩka chairman wa Parastatal kana ndũngĩtuĩka kĩrĩa no he handũ haha ndona hatarathiĩ wega ndatũmĩrwo message please mũrie kĩũria gĩkĩ kama wao wanauza maji at 38 shillings na huku Gatundu Water wanatuzia shilingi 115 who regulates the cost and is it sustainable no na inyu muradia shigi 38 no Gatundu marenderio na 15 hau atia munene o tore ndagweta ri first of all nikio ngwirire shilingi 38 tutirongerera extra cost tondu ni part ya tariff iria water service providers makoragwo nacio na njuge ni ngwirire ni turi ruhonge rwitagwo WASREB ni ruhonge rwa regulation is a regulatory authority kiuria kiu ni kia WASREB na njira ngui tikia ni kia WASREB ni kuga atiriri gutiri thogora witikagirwo ukinyire consumer WASREB utari murore ni WASREB no gathuthurio no ukarorwo atiriri thogora uyu ri wekirwo ri ni urorete interest cia mwananchi koguo thogora ucio raigwa magikirerwo hau ri some of those tariffs are under review ndiwe position ya Gatundu Water exactly at the moment no ni gukora am already WASREB ni ra review maundu mau either upwards or downwards negua Kamau salimia CK sana the Water Works Agency no mateithagia public institutions na matangi ma mai there is one Muranga Poultry Cooperative irabatara matangi ma mai haria Kabiti aya ni arimi monganite over 7,000 farmers mararĩithia ngũkũ no mende kuheo itangi rĩa maĩ bathe no nĩ ũndũ mwega mũno na ni no njethe tũbeca ndĩmũhe itangi rĩa maĩ arĩmi a Kabiti ũcio ndũgũba no wega ũngĩgĩetha ũmongerere tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũgũire kuheo nyingĩ gũkĩra iria arabatara no acio ndĩreciria nĩ andũ tũngĩhota gũteithania nao koguo ũcio nĩ tũkũmũtũmĩra details nĩgetha kana ona no mandĩke tu marũa hau gwitũ ofici-inĩ athi Water ona mangĩ address gwĩ chairman Mũthomaga marũa matũmwo mamunene mũno we are very efficient tondu na itari ku ofici-inĩ twina staff aria makoragwo madelegate-irwo ati marũa maya makinya ni moe marũa muthemba fulani na maria rĩngĩ ma gĩthirikari confidential atangĩthoma magĩkinya hau ni makoragwo monanĩtio koguo mau ni immediately ngahũrĩrwo ngero igũrũ arĩa oka thank you rĩu aya ũngĩ mahitangi rĩu niona na ni nĩ no ngethe heane rĩu kwa ũngĩ aya umahitangi tondũ acio ndigĩra tondũ nĩ agwitũ acio ndigĩra mauga nĩ a Kabiti ni Muranga Poultry Cooperative requires water tanks for water storage at Kabiti area mena nĩ arĩmi 7,000 mararĩma ngũkũ Kabiti ona mena MCA mwega mũno mũrata wakwa coincidentally ni turaritie nake ona hwaĩ utuku hwaĩ ni turaritie nake ni tondu ni araregwa kwa office about a week ago tondu Kabiti is one of the areas in Muranga makoretwo na challenge ya mai
na aranjire na igongona mweri 21 tondu ne aheirwo ngerenwa ta MC uri ora perform wega muno no akinjira riu chairman ndire ndogoka no ugioka umenye gwako kwina thina wa mai riu ona kwina andu itu marari ku ground tondu he borehole ithatu turamahe riu handu hetagwo kahuho ne marathite marakora hau borehole ni rehire thina riu mwecimu arahuririo tuko kunjira andu aku ni mokire makora haha borehole ndironia mai no he handu hangi twina borehole na rugongo ungituhe miberethi tungihota gukinyia hau koguo mena mwecimu aramashugurikira na ni njui ona kaundu kau no tugugika incorporate hamwe na borehole icio turatwara mwena ucio ona moritu andu anu tumahaitangi thengi muno Jeremy Damaris Dr. Jeremy Damaris uri Birmingham United States message yaku ni okorajira gugeithĩrie chairman na tafarĩra ũranjĩra nĩ rathi wega agathitwa rega Tundu North ona akiaroria atirĩrĩ maĩ mekwanyurĩ kwaria marĩ mutibatie kunyua niki gĩtũmaga tari Murang'a nĩ mũramĩhe mbeca nĩ ũndũ wa maĩ mandaka-inĩ Northern Tunnel Kiambu nĩ tondũ wa Karemeno fio niguo ndakwĩra ũndũ ũmwe he kĩndũ gĩtagwo historic injustice yes na historic injustice nĩ toguo tũrarĩ atĩ andũ a Murang'a na andũ a Kiambu maratwire maheanaga maĩ no matiranyua na nĩ twĩkĩrĩte watho mwerũ wa mbere the current infrastructure iria twĩnacio ndakwĩra ta rĩu Northern Collector mbere-inĩ maugaga andũ matingĩnyua maĩ mandaka-inĩ tondũ maragwa mũhunguru wa mita 70 maĩ matingĩcoka na thutha ndĩramoria atĩrĩrĩ angĩkorwo andũ matingĩnyua maĩ makiuma damu-inĩ rĩ nĩkĩ kĩramagiria manyue matanaingĩra koguo waigua tukiuga andũ aya nĩ maranyua maĩ nĩ tondũ tũracokire na thutha tukauga maĩ maya nĩguo makinye harĩa githĩ gũtirĩ harĩa maumĩte tũroria nĩ ha tũngĩhota kũma interceptĩra andũ manyue maĩ na hau noho tũma interceptĩre na tũrahota kũhe andũ maĩ koguo na andũ a Kiambu andũ a Gatũndũ and Kiambu at large tondũ maĩ maya mothe marathi Nairobi marakiuma in those areas nĩ tũrahakikisha na that is one commitment I want to give to the people of our basin area kuria turutaga maĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũgwĩtĩkĩra tũkorwo tũkĩruta maĩ area A tugatwara area B tutakurumbuya andu aku haya curigire na mwisho hari ciringi cithateitio raigua turetie cia bar quarter na ni twari na mucemanio na governor Kang'ata na ni ngenagia tondu twathire ofisi yake rita rimwe akiona ndanaiganira riu okite ofisi itu hakuhe maita meri kurora andu ake Murang'a akauga mukendia maĩ maya hari ciringi cithateiti ni ndirehoya twakishe ni twagia na agreement yore ona ukone ciringi imwe kana igire kana cigana ona ciri hakikishaga ni ciacoka Murang'a ni ciacoka Kiambu kurora andu aku na ku develop matura macio aya curigire turekie na kwa ndagĩka igire tu chairman mibango ya rucio ya Athi Water Works Development Agency ora itari atia urona rucio rwa Athi Water na njĩra ĩrĩkũ eta chairman toguo ndauga twina strategic plan ni turakorirwo tukia complete strategic plan ire rare hau mbere na riu twina strategic plan ni bejero ire rara ne kuma 2023 to 2027 na mubango uria twina guo munene ni guthii na mbere na ku develop water infrastructure twina damu tamaragwa 4 ire tukoretwo tukigeria ku explore method ya PPP na nä iroka inyitanĩte na kĩrĩa tũreta Northern Collector phase 2 ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩongerera lita ingĩ milioni 140 kũrĩ regions icio tiagweta kuma Murang'a Kiambu to Nairobi nĩguo gap ĩrĩa tugire harĩa ya over 100,000 liters tũkorwo tũkĩmĩ bridge within Nairobi number 2 also within Murang'a Maragwa fota riu ni turongereire component ati tiga maĩ ma kunyua 30% ya maĩ ma damu yo ni maguthii kuri ohoro wa irrigation niguo tutigakorwo ni turatwara maĩ ma kunyua no andu matire na maĩ ma kurima koguo to maĩ ma kunyua turi hakisha ni twatigira andu a itura riu kana area yo ona ma kurima turi na damu ingita Ruiru ni damu ya rio hakuhi kwambiriria no igi face challenges tondu ndona uria watuheaga mbeca rimwe ni maheanaga condition ati ndona araheana mbeca no magakorwo condition contractor uri uraruta wira no nginya akorwo ni wa bururi ucio riu riria contractor a withdraw ire ona ndona agikate withdraw so we have those twina Thiririka dam twina Gatundu we have those facilities that we are working on negwa kiuria kia mwisho ndagike mwe tu chairman ukiwaga horo
wajira president no akwahira wira goko kwa the Waterworks Development Agency na ni akire wega ni gukwe wira wita mundu mwethe kumage koyoine muthenya ira president arageceria ta kuria gatundu ni uramonire mena Uhuru wa Kenyatta president wa kana maoni maku mahana ate ukiuga gohoro president ni dramonire na toguo ndagweta ni ahire wira na no wega hau itana uma ho njuge mundu ngijokagiria ngatho ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro niguo tondu ti andu aingi Kamau magitikira munini waku wone ni arahota ka undu mwiri athina hau mbere aingi ne kuhura riu yona niwe weraga president mwanake o president ungimurora handu ni mwiri aronekana warute wira riu ti undu tuonete gicigo-ini giki gitu muno andu aingi ni kugutha maguthaga no tore ndagweta riu siasa nacio ni ikire maundu maingi na he mutongoria akore Rift Valley witako Vandago augire siasa mundu ndagacikire mahuri ndagacikire ngoro acikire mahuri ni getha wahuhia ikauma riu zera basi nona nera cenjiria na ihenya no kaundu karia ni ndirathomire yes ni ati president our current president na president Uhuru ni maragenirie muno ni tondu ngwiciria ni maronanirie uria twagirwo ni gwika na ithuĩ tandu tuige emotions thi tuyuri uria tungitwara bururi mbere tondu twende kana tutiende twina president na ni twamuheire miaka igana 5 na ataninite 5 ona twanegena ona twamugiririria kuruta wira no ithuĩ turethukiria twina bunge tayo ni ndronire kumwe kuri andu marauga matirenda kuona bunge yao ground matirenda maundu maria mangi no mubunge ucio na amugiririria ukeruta wira wake miaka 3 yo no yo guthie ki no yo guthie hathara gukorwo bunge yo no ararihwo mushara no araheo arawanzishia ginya cia guka ground matira no marathie na mbere koguo na korwo kwahoteka mwagirwo ni mumuramure makiria ni tondu ni murakiuga we tondu turona nduratuta kwagirire ndeke tukuhe kanya ni getha wiki atia ndingi ndungimakira mundu kigeranio kia 8 etu tondu miaka ni 5 ri ningi hoya tuhe andu mweke na ndĩreciria uguo niguo president Kenyatta na president Ruto maratuonirie ati tutingitura o haria twekire atia twaumereire na maundu ni macenjagia tondu riu ngirwo ni president Ruto wi Ishaweri na ni president Uhuru marona na president Ruto ndungitikia na nironire ati among maundu maria mara discussire ni uhoro wao wa muthuri ogwitwo Raila Odinga riu ni president Ruto na Uhuru bara discuss maundu ma Raila wewe na emotions ta wiyuria atiriri we watigwo ha thank you eke tutigwo tugethagumia kiuria kiu thank you muno chairman Charles Karodo kuma kuria kwa the Waterworks Development Agency direct tukumekinyia hau thank you ni goka na gucokia ciuria kuma kuri eroreri aito ihinda riri mwiroreri ni ria tabarira yake muri ni ndona Nderitu Ihura ni aingira ni tucemanie hwaini mohoro-ini ma Inoro hwaini na Inoro thaa 3 njitagwo Kamau wa Kang'ethe na titaguku kumage